Goko ne kwa Kikuyu podcast. Ndenda tũrore interview ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arekire mũthenya wa ira na TV ya KTN. Nĩ interview ĩretereirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa United Opposition. And guys, interview igĩtua kũmĩhe out of 10. No ndĩmĩhe 8 of 10 or 9 out of 10. Niki Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira nĩ ahotire kũji-compose wega mũno na arahota ku-avoid ũndũ ũrĩa ũngĩramwĩkĩire thĩinĩ wa ngori kana ũndũ ũrĩa ũngĩretũrire United Opposition. Hena kĩũria aroririo, and of course andũ nĩ maretereire mũno kũigua ũhoro wa ũrĩa gũcokia kĩũria gĩkĩ. Aroririo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa United Opposition nĩ mũnyitanĩte tondũ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ United Opposition nĩ ambĩtie gwetũkanga. Atĩrĩrĩ, what is your relationship yaku we na mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i? So people expected negative answers, but ira mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua acokirie kĩũria gĩkĩ wega mũno. Arauga ũũ, Matiang'i is a good guy. Ndanauga ũru wa Matiang'i. Rigathĩ wa Gachagua araugire atĩrĩrĩ, Matiang'i nĩ mũndũ mwega, atĩ Matiang'i auma Amerika nĩ mokire magĩikara thĩ makĩaranĩria na Matiang'i akĩmũhe iroto ciake cia gũkorwo kana iroto ciake cia ũrĩa ekwenda gũtuĩka president. Na akauga atĩrĩrĩ nĩ macenjanire ideas na ikĩmũkire thĩinĩ wa United Opposition. Rigathĩ wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ, ĩno njĩtũkano mũraigua ĩkĩarĩrĩrio gũkũ, gũtirĩ njĩtũkano ĩho thĩinĩ wa United Opposition. No hena ũndũ Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ thĩinĩ wa United Opposition, nĩ gũbĩkĩra video ya Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũhoro wa Matiang'i, atĩ thĩinĩ wa United Opposition tondũ o mũndũ okĩte na kĩama gĩake, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto arageria kana o thĩinĩ kwĩkwo nĩ Wiper agetha mũndũ mwena wa Kalonzo, mwena wa Gachagua, mwena wa Natembeya, mwena wa Matiang'i, agetha andũ makageria gũ-convince mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ atĩ we no ũrũgame kĩa mũndũ. Matiang'i akerwo ũguo, Kalonzo akerwo ũguo, ũcio ũngĩ akerwo ũguo, Kalonzo akerwo ũguo, atĩ igetha mũndũ ũgwĩtwo Ruto ahote gũ-create third force ta hingo ya Matiba, atĩ ĩyo nĩyo plan nene ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũhoro wa Matiang'i, then I'll be back. United Opposition is important in that, and I want to ask you your association with one Fred Matiang'i. Is he still part of the United Opposition? Yes, Fred Matiang'i is a good guy. He worked well with President Uhuru Kenyatta, and he made significant contribution to this country. And when he came from the US, I had several private meetings with him, and he expressed his desire to join us so that we create the change that we desire for this country. And he expressed his interest to serve as president if we can support him. And we welcomed him, and we had good discussion. And I believe he still remains very committed to that cause. And when he came, he found we had already started the opposition, and we were getting on. And we did. Guys, ucio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na interview no mũthenya wa ira nĩ kwani thĩna mũno wa thitima ciathiĩ ũguo cikora think cireka ũguo kwĩna andũ marĩ behind it. The same thing what happened in JCM. I think there were people who were behind it, by the way. So Rigathĩ Gachagua said that okira mũndũ kana candidate harĩ ũguo, o mũndũ ũrĩa ũkĩte na kĩama gĩake hena andũ maratũmĩrwo. And from what I heard, from my conclusion, Rigathĩ wa Gachagua araugire ũũ, kana ingĩ-conclude, Matiang'i nĩ mũndũ mwega, thĩna nĩ andũ arĩa mamũthiũngũkĩirie na nĩo mara-create hype ĩyo atĩ Matiang'i. You see, kwĩna hype ĩrakĩrĩtwo gũkũ internet-inĩ, na hype ĩno ndĩrakĩrĩtwo oro ũguo, ĩrakĩrĩtwo na reason.
Matiang'i ore ala hypo na reasons. Remember, there are people behind it. If you talk believe at Matiang'i agiruga momothe no ashide. At the United Opposition Kalonzo Rigathi wa Gachagua manyitane rege mugene Kalonzo Matiang'i arugame kivyake na Ruto arugame. Kwa hivyo Matiang'i goko is this regime hyping him together everything in United Opposition akerugamia go create that force. Together rere Ruto agikana shido no ahote kugura that force yeno egire mwena wake tuthierirani. That's their plan. Now Rigathi wa Gachagua kawaterere NIS is being used to do this thing. So Matiang'i is being hyped with reasons. Together akona confidence ati no arugame athurwo, but ogirora, let's be honest with each other. Ona togitwa korora kuma kore okay akenya muthure ndirarega no Kalonzo na na Rigathi wa Gachagua magirugama mekado Matiang'i arugama mekado agiona kura cigana reke tobe twa region iri aumite kure Githii yenyewe ndigiamukinyire kura milioni 2 and then kukona rest of Kenyans. Remember githurano giki giukite tukenda kana twekwenda anu makaikia kura in terms of region umite ko and so on and so forth. Tukigia githurano tuigira na maundu ma ukoro umite region iriko, so kura ciurira hau, so hau ogwe Ruto no ahote kugura Matiang'i egetha that force that force irakirito egetha tugikana shokorira ashide. That is his plan, ladies and gentlemen. So Rigathi wa Gachagua said kwina most mahadetwo kila pate-ini ya mundu he kila mundu egetha kugayania kindu gitwo United Opposition. Na Rigathi wa Gachagua is very smart, mundu gitwo Kalonzo, they are very smart, they know it and they know their plan. Hino rugi muno Rigathi wa Gachagua araugire wa fata by the way. Haroji atiriri ewe rutha ici yogethi against tuge ati ni ko join Ruto tondu kwakiragwo no join Ruto ati ihoro wa uhuru naguo. Rigathi wa Gachagua aracokire arauga atiriri ni ta ici goko Mount Kenya region agikoni matuhega direction tithu twire agikoni kuria tuguthie agikoni matwira kuria turenda marenda tuthie. Of course it's true, agikoti andu agu control tana kuria Nyanza uri Raila auga na guko the magathi na guko ithu ni twiraga wana siasa turenda o na o na o twikone mwana wa Ruto tiramwenda na mundu cio atiriri wega ati ye agitua kana we agitua kuma thini wa United Opposition athi mwena wa Ruto agithie nyiki tondu agikuyu ni mamurite na agikuyu ni madecidete makauga Ruto ni one term ni manawetio ni ati ona agika maundu macio mothe ni undu wa agikuyu, ani maundu maria mothe areka align na agikuyu uria marenda na kauga atiriri still dena na thina na Uhuru na kauga Uhuru onake ati nioi ati agiambia kuga kana kurehe Ruto ringi kana ahuane taigira mwena ucio ungi Uhuru agitwa tarehe mundu ungi uria against agikuyu no ritwa riake eguthukia mo. And I saw yesterday mundu gwitwo Gachagua ndarafinga Uhuru ndafinga Matiang'i no aka emphasize andu kana United Opposition gire uko inyitanite aka emphasize Ruto ni rahada malls, so he knows everything that is going on. Nakauga Jubilee dioketa kure jetukano thini o Mount Kenya region. So from what I saw yesterday mundu wetu Gachagua was composed, yani aliweza kujicompose vizuri hali agarigeria mutego-ini wakuwa ihe Matiang'i agate igetha ukona jetukano na thini wa United Opposition danagira thini wa mutego ucio na hau niho arekire undu wa fata muno, because agikoni agirie thini wa mutego ucio hau ni agira turanirie kindu gitwo United Opposition, because by the end of it all they need Matiang'i. By the end of it all Matiang'i need them, and plan ya Ruto niriko weturania United Opposition. Maybe they thought thini wa interview no Gachagua riu eguka guchafua uge Matiang'i uria muru uge Matiang'i agakete uge aga Jubilee aga Uhuru, but alicheza vizuri sana. Uone gukora ni interview
interview no, ladies and gentlemen, we uramio atia kana ugiuga atia about interview no ya mundu ugwitwo Rigathi Gachagua mthenya ira. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you very much.